or discover. Mbuzi ama ng'ombe ukimaintain cleanness, huwezi sikia uchafu, huwezi sikia ene ya harufu. Kila kitu inakuwa iko sawa. Nevikra moraheire todo thaici ne nini demo tukanire nereko Diga kujera horo wa thiri ni kuga ati ni kuri hagira thiri me andu acio no manjurege godaga turikani nao Origini gatho nyingi muno ne guthina mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ mũgeni witũ muthuriti wa Mbogo, karibu sana. Asante sana. Nĩ njũĩ mũthenya ũyũ wakorwo wĩ mũthenya mũraihu mũno, nĩ ona rĩa ngũhũrĩire nĩ njiguire wĩ busy mũno. Nyuma busy ngĩthiũrũrũka matũra ngũrani ngĩkĩmenya kana ciana ici ciakwa ndatũra njaragĩrĩria cia CBE nĩ cihotire gũ transit kuma rĩu junior school na ciagĩkorwo admitted wega senior school. No nĩ tũkenaga mũno na tũgacokia ngatho mũno rĩrĩa twakũhũrĩra ũgetĩkĩra gũka. Tũcokagia ngatho mũno. Mamwe ma maũndũ marĩa twakorwo tũkĩona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũigua ciana kuma mũthĩ nĩ cikĩanjirie gwĩcoka. Thirikari ĩrauga ĩkũheana kamweke gaka nginya Friday makorwo makĩona ũrĩa ciana mũcokera wa thukuru ũhana. Aciari nao no tũigua nao makĩteta mũno kĩndũ gĩtũgwĩtwo marĩhi marĩ igũrũ mũno ma gĩthomo. Ta tũcorere mbica ya ũrĩa kũhana. Ũrĩa kũhiana na njĩra nguhĩ, kĩndũ kĩa bata mũno andũ kũmenya nĩ atĩ kwĩna ikereka rĩngĩ rĩerũ rĩa gĩthomo. Tũtũrĩte twarĩtio ũguo, no rĩu nĩ hĩndĩ twakinya harĩa harĩ ho, tondũ nĩ twahota gũkorwo na the first senior school nĩ mathiĩ na maingĩra. Thogora wĩ igũrũ kũrĩ hĩndĩ ciothe ciana thiĩ ikĩro kĩu kĩngĩ, tondũ ona bũrũri ũrĩa ũhiana maũndũ mothe me igũrũ. Nĩ ndameraga nyenda-inĩ ciakwa cia ũkinyanĩria ngamera atĩ ĩgĩkinya Januari ona mũkĩrĩaga thigũkũ mũririkane atĩ no mũhaka wĩyoherere ciringi 1,070 kũingĩria mwana cukuru. 70,000. Na twacemania na aciari nĩ manjĩrire ndũnahĩtia mũno, ona nĩ irathiĩ igũrũ hanini igakĩroka hanini. Kwĩna kũndũ marenderio uniform ciothe nginya mattress 20, 22, 25 kũringana nĩkũ na nĩ irĩkũ na gĩkĩro gĩa indo iria maretia. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno, na waingĩra cukuru ĩyo hena maũndũ maingĩ ũtagũtanyaga nĩ ũgwĩka no geka. For example, hena labeling ya nguo. Kau ti kaũndũ mũndũ eciragia kiuma mũciĩ atĩ mwana ũyũ no amũgũrĩra nguo, no mwaka cithiĩ ciĩkĩrwo namba icio cia admission number nĩguo nguo itigathiĩ. Na nĩ mũbango mwega, tondũ nĩ nguonaga ta cukuru nyuma ũkona rĩtwa rĩa mwana na namba, shati, vulana, nginya skirt. Atĩ ona mwana ũngĩ angĩkĩra nguo ici ingĩ akorwo ena namba ĩmwe ngũrani nĩ kũmenyeka yo ti yake, ena kĩndũ gĩtarĩ gĩake. Kau nĩ kaũndũ andũ matareciragia na kaumaho. Hena kũndũ thire ndakora nginya ona ihato nĩ cirendio na duster. Mũndũ ena ngari hau ũgathiĩ kũrĩa ũkerwo requirements mwana ũyũ harĩa arĩikaraga rĩrĩ nĩ arĩthambagia, nĩ akwenda akorwo na kĩhato na duster. Na thĩna ũrĩa ũgũmĩire aciari mũno ũmũthĩ ndona nĩ atĩ marũa marĩa maraikĩtio nĩ thirikari hena mangĩ ma cukuru mararĩ na indo detailed na matirakoretwo amwe mona. Koguo magũkinyaga mera-inĩ makerwo hena indo ingĩ cirabatarĩka. Koguo na nĩ nguonaga kwĩ kũndũ aciari magũthiaga marĩ erĩ na nĩ kauma kaũndũ kega mũno. Rĩu mũtumia agatigĩrwo ciana akorwo nĩ mũthuri agaguthũka agacoka nacio. Gwĩ kũndũ aciari nĩ mahũtire mũno, no nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cukuru ta ya Ololaisa nĩ makũheaga aciari kwambĩrĩria breakfast
Wow. Nĩ mamenyire tondu nĩ kĩrogo ya C1 nĩ magũka tene amwe matarĩte kĩndũ, koguo magũkinyaga makamba makerwo ng'aragu ndĩhoyagwo horo makaheo cai na thaa 7 arĩa makorereire thaa 7 matarĩkĩtie no maheirwo kĩndũ gĩa kũrĩa. No cukuru ici nene iria ngũthiaga imwe mameroreire na maitho, koguo gũkoraga andũ a biacara angĩ hau nĩ makĩendia mĩgate na keki na soda nĩguo ĩnyitĩrĩre njoka kana ĩkĩhenie njoka nĩguo mahote gũkĩrĩkia process. No kĩrĩa kĩngenirie nĩ ciana ciuma ngenu mũno na aciari ao nĩ mauma akenu nĩ ũndũ wa gũgĩkinya kũu gĩkĩro kĩu. No kũrĩ na angĩ bado mena thĩna bado no marauga matirĩ marona cukuru, no cukuru ndĩagĩte. Nĩ ngwenda gũtheria hau, tutiraria conversation ya kwaga cukuru, turaria conversation ya gũkorwo no waga cukuru ĩrĩa we urenda kana urenda. Eni ciana cioyo atia ciana tarĩu nĩ tuona ciana igũkorwo ikĩingĩra kũringana na kĩrĩa o mwana ecagũrĩire. Taririkania ciari tondu uhoro gũthiĩ nginya kahinda ka Friday kuri aria magacokia rũciũ, kuri aria megũthiĩ ũguo nginya Friday yo, kuri aria mari harakati-inĩ no igwa tukirwo nĩ Kim agicokia mwari akorire mutumia na muciari onake ndari arona thukuru haria turi. Kindu kimwe interesting, aciari mena nĩ makũbatara kwarĩrio mũno na twagĩrĩire gũcoka bara nginyo tondu thaa ici ndeka analysis yakwa nĩ ngakũhe report njega overall general report. Na kindu kimwe ngwenda kwĩra aciari nĩ magĩrĩire macoke bara nginyo harĩa ha selection, tondu harĩa ha selection no harehete thĩna, na thĩna mũnene nĩ kuma harĩ aciari o enyewe. Tondu gwatuĩkire ũthiĩ ũcagũre cukuru 12 ukorwo na variety ya cukuru iria ũngĩenda mwana waku eke atia athiĩ. No aciari aingĩ mathiaga magacagũra cukuru 4 5, wacagũra Alliance, Kenya High, Mang'u, cukuru iria njega 5. Akinya hau akauga nĩ arĩki akerwo aca process iyo ya tondu nĩ system umenye rĩu CBC system-inĩ ukerwo process ino no mũhaka ũrĩkie cukuru 12. Rĩu tondu nĩ aramenya cukuru 7 nĩ ekĩra iria arenda rĩ ici ingĩ 3 agekĩra o kĩrĩa arĩkĩra, agekĩra Kabaratura, agekĩra Wajir na Nairobi Isiolo tondu nĩ kũrĩkia, tondu nyamũ ĩyo no mũhaka ĩkorwo 12 nĩguo ĩkorwo complete. Eka ũguo agathiĩ akauga nĩ akĩrĩkia na agagĩkena mũno nĩ arĩkia agathiĩ. Rĩrĩa maumire rĩ akora cukuru ĩrĩa ekĩrire atarĩ na ũbacĩrĩri nĩyo mwana etwo Garabatura etwo Isiolo na Kakamega na Nairobi. Akauga nĩ muona ũrĩa thirikari yatweheria rita rĩrĩ. Imagine mwana wakwa etwo cukuru ya day Isiolo na njikaraga Nairobi. Kũu nĩ ndege ngũgũra kana nĩ kĩbĩrĩrĩki. Rĩu ĩyo nĩ process ya mbere. Aciari wiki ya mbere ĩrĩa maumĩrire makĩrwo ona Christmas yake matiarĩire Kinyanda makĩrwo macoke hena revision ya thikũ 7. Koguo thikũ icio 7 mathiaga kwĩ head teacher amwe no arĩa aitũ ona matiamenyaga ũhoro wa gũcenjia kũrathiĩ atĩa. Koguo no hatĩkaga time angĩ marĩ very organized, nĩ maheaga class teacher makamũhe credentials cia kũhingũra magateithia ciana na ihenya. No nĩ kwarĩ na challenge ĩngĩ tondu nĩ wagĩtũma wĩna marks nini nĩ ũrenda cukuru ya igũrũ gũtiathiaga ũguo. Na ningĩ hena ũndũ ũngĩ overtairie andũ magĩrĩire kũmenya nĩguo matige kwaria matarĩ na wĩigĩrĩrĩku. Makauga atĩ nĩ C1 cukuru C1 mwana ũmwe anyita 70 etwo C2 na ũngĩ na 65 etwo C1. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, cukuru ena pathway 3: Art and Sport Science, STEM na Social Science. Rĩu harĩ icio nĩ twerirwo wega mũno 60% nĩ STEM, 25% nĩ Social Science na 15% nĩ Arts. Koguo rĩ nĩ ũkuona maumĩrĩra mauma computer nĩ kũrora ĩkona igeta andũ magakinya gĩthimi kĩa 60 a STEM.
aya social science ugakora ona matihetukite muno no muhaka meto tondu nyamu cukuru iroya the 3 pathways wakwa koguo hena mundu wina 65 nieto no hena ungi urenda STEM nena 70 daneto cukuru iyo na hena ungi wina 60 nieto no arathie gwika atia gwika arts and sports science riu hau hagatukanira aciari kindu kingi thirikari irari na thira munene naguo ni ati space irari nyingi kuri ciana no cio ni ugwati gutirarira form 1 na form 2 koguo kurari na ciana 1.1 million cirekire kejesea no space in 1.5 million hena ngiri magana mana space excess twe hamwe ugwati ni uriku ciana aciari mangitikirio na ciana guthio kuria marenda ri othe mago kinderana cukuru ici cia C1 na iria ciendetwo muno cia C2 koguo hena ugwati cukuru cia C4 na cukuru iria ciikuria mashinani ni ikwaga ciana na ihingo tota kwa kuona day school itekuingirwo eni na ciaga ciana arimu marethia makahura story infrastructure school bus laboratory iria cieko ona ko ti jiganiru magokorwo nacio no gutire ciana koguo thirikari no muhaka egera korirwo strict ma balance ni kweragwo wega muno na andu makirwo ati kindu kia mbere ciana ciothe no ciguthie senior school no ni kweragwo ungecagura cukuru iria 12 na korwo ni ciihorwo ciothe thirikari na computer ni kuhota gugwethera cukuru ingi hakuhi nawe na ina subjects combination na pathway iri urenda he undu ungi materirwo hindi yo mekaga selection matierirwo ati to muhaka ugathie cukuru iyo wa select choice number 1 kana number 2 tondu ona ithuĩ haria turi thaa ici hatire mundu utangienda guikara matura ma Karen Westlands na Milimani no ni undu wa hinya wa Ngai na ti atetikio turutaga tariu ni ndutaga wira muingi muno na ndaikirio Upper Karen no nyende guikara Karen no ngongu ni Upper Karen ni Upper Karen koguo tiothe mekuiganira mageiganira alliance na hena kindu kingi na ni ngukorwo ndina campaign nene muno na ni nguhoya Ngai ahe hinya gucera cukuru cia junior school kwariria ciari ndimere matige kwira ciana ithome na hinya na keo cihituke cithie C1 school tondu marera ciana oguo na mwana akauga ni aguthia alliance na akaruta nage dutera mayo mothe mesiria make moyo guo agia 70 akagwitwo alliance akauga ndakoria irio kondarathi alliance kana mangu magirire mere ciana ciekire kio kioneki kiao gia gugatwika ndagitari engineer gugatwika mwana biashara gutwika okiria menda gugatwika magatwika ona riria guthiaga tondu ni ngihotire kugia kanya ga guthie national school icio C1 school ni nguthia ngiaragiria ciana haha na ngaciena na ngera aciari ao ni muramerire meke kio moke C1 no mere matina kinya giti haha marokaga destination ti haha ni daraca ya gutwara kuri uria urathie ta njira atiriri no igirete cukuru nyingi muno tukirikiria ivira jano nginge turikie no igirete thukuru nyingi muno are we prepared twi tayari githomo gitu gitayari kwamukira ciana ici cia grade 10 meta yari kumamukira ni kindu kimwe no kumatungata ni undu kumatungata ona muno makiria kumatungata kwerago guciara ti wira ni korera koguo guciara ni raithi muno kumoya transition kuma junior kuingira haha 100% infrastructure twina kiravatara mwana uyu ru kuma grade 10 guthie na mbere akorwo akigacira tutire na indo ciothe tayari for example ona arimu retooling ni meketwo
no ngeigua news mohoro ne mararia wega makauga ni tutrainete ari mothe no ti othe matrainetwo maratirinagwo o umwe kuma cukuru imwe magathii gucoka gutrainia ari angi na process iyo ti complete wega tutingiuga arimu me 100% 100% gutaukwo CBE hena angi ona marahurira thimu akonjoria kiuria ngamaka makanjoria wa bugure tukumavundithia na syllabus ya mavuku ma form 2 ka hena mage maguka tondu ona mavuku matire marakinya ma CBE no hindi ndaiguire thire uria urari munene wa bilioni 12 ne marahotire kuriha bilioni 5 koguo ndiwe kana ne marakeiguire ne marakekwirwo tha mavuku matwarwo matire marakinya capitation iragitwarirwo no yatwarwo ri umenye mathire maria matene maretereire bia icio no negera twaraga capitation iyo umenye uria githomo githiaga matingiraneire capitation cia senior school aya maraingira senior school because of the obvious reason matiwe neigana o cukuru koguo no muhaka maingirwe system na nikio raigwa system no muhaka ciana cingire system niguo thirikari itaremenye cukuru fulani ena ciana 200 koguo ri no makinegererio hindi iyo ingi tutoiniri no ikorwo ni next term kana makaga kuheo kuringana na history ya githomo ria thiete muici munene wa mbeca ciaku etagwo inflation maturite maheo 22,000 ona menda ku reducerwo na indo cirathi iguru koguo kindu kingi aciri magirire gukorwo tayari ni gukuthie gucamania na kindu gitagwo hidden charges iria mataroe na ni ndirikanaga ona ni ndatwara mwana wakwa form 1 ndathire ngereha school fees yothe tondu ni ndiendete gutigwo na mathire ndari hange kinya kwe bazaar yarutwo rithiti ngero ndina thiro wa matatu 3,000 ngiuria 3,000 na ngimuonia karatathi karia nda downloadete ga thirikari akinjira aca gaka tutina mwira gaka turare na roni rwa bathi na turita turihite project ya bathi ivi aja turikiria hau tukurikiria hau ndenda ke Friday kinye makoro mono uria kurathi na mbere kumanagia na hau ri tucokio haha ringi nitugucoka mwanjeta ninguka ndakwirire mugikuyu ahithaga irio no ndahithaga ndeto ndeto ningukoha asante sana ngatho nyingi muno na kuriwe mwirore witu asante sana ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ muthuriti wa Mbogo ni tuko tukimucaria na muno makiria nginya haria riu kimuri tuke tuikare tugie na mathaa maingaingi